ndaigua ina kirathimo. Thaburi 92 verse 12. Uria muthingu we arihambaga ta mukindu akure ota mutarakwa wa kuria Lebanoni. Acio ahande nyumba-ini ya Jehova ri. Amen. Acio ahande nyumba-ini ya Jehova ri. Acio ahande nyumba-ini ya Jehova ri. Ni kuhamba marihambagira kuu nja-ini cia Ngai witu. Ni kuri miti ikoragwo imihande na ni kuri iria twitaga potted plants. Ni kuri andu maikaraga nyumba-ini ya Ngai tari potted plants. Ni kuhitukira marahitukira no aroiga acio mahanditwo. Amen. Alikana miti ria ikoragwo potted ire yumaga okay. All right. Mothe ni mo Baptist rocio ni wakirinyaga. It's too loud. No aria mahanditwo nyumba-ini ya Jehova. Aria mahanditwo makagia miri. Ati ungimucaria ni uramenya uri mukora nyumba-ini ya Ngai. Maandiko marega ni mari thiaga magitambaga ija-ini cia Ngai. Na akoiga atiriri magatura maciaraga maciaro ona mari akuru. Ona mari akuru magatura maciaraga maciaro. Magatura mayuire ngogoyo. Maikare mari ona o aruru. Maikare mari o aruru. Amen. Acio magatura maciaraga maciaro ona mari akuru. Koguo acio matitaraga miaka ona wa makora mari akuru magakorwo o magiciaraga maciaro. Na acio matithiraga ngogoyo. Matithiraga freshness. Githugu kiriga fresh. Magatura mari fresh. Wa makora ni mari korona kigo fresh. Wa makora koraga anointing fresh. Wa makora makoraga mena uira fresh. Matitoraga na kuria matuire marakwira maundu maria Ngai areka. Andu acio ri megutura na ngogoyo maikaire mari waruru. Monanagiririe ati Jehova ni murungiriru owe ndumba yakwa ihiga thiini wake gutari kaundu ka wogogi kana kaundu ka uru. Ni ndarathimo muno ithe wa Mwangi eya kurathime na tuture tuonaga ati kwa Ngai gutire hathara. Amen. Ture tumenyete ati kwa Ngai gutire hathara. Na Daudi akiuga kava muthenya umwe nja-ini cia Jehova gukira miaka ngiri nja-ini cia andu aria aganu. Mathayo 3 muthe ngwenda kwaria uhoro wa utatu mutheru. The Holy Trinity. Holy Trinity. Utatu mutheru. Mathayo 3 kuma 13. Marigara turafatithia andu tugaga mafatithio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Mwana na Ngai Roho Mutheru. And so to know and to understand the Holy Trinity ni undu wa bata muno. Mahitia ni ati ni tondu turi andu maita maingi tumenyaga Ngai kuringana na umundu. Twendaga gutaura Ngai kuringana na ithui.
uria tumenyete na uria uge witu hana niguo twenda gutaukirwo ni Ngai. Ndikanirwo waigua andu makiuga Jehova etagwo the great I am, na kuo makoiga etagwo I am, hau mwisho no wikire kirio kwenda. I am provider, I am king. Na koguo twoya Ngai twamunyihia twamutua tari ATM witu. Ndoigire I am whatever you want. Oigire I am that I am. No ni tondu wa meciria maitu na ni tondu wa our own selfishness ni twendaga kunyihia Ngai no nene wake aiganire mabata maitu. Amen. Na koguo tuki understand the Holy Trinity ni wega tumenye we oigaga ni wewe. Were akiari uhoro wake mwenyewe ri oigaga ni wewe. Verse 13, hidio Jesu ni oimire Galili agithie Jorodani kuri Johana akabatithio niwe. Amen. Na hano nyende kuga ni wega andu mabatithio. Nituleri oro wake batithio. No ikorwo ndu abatithio ni wega ubatithio. Ikorwo abatithio we mwana etagwo dedication. Ni ugubatara ubatithio we mundu mugima we wamukirite Jesu. Na Jesu akiumagara ona ari muru wa Ngai agithie kubatithio ni Johana kazini yake. Agithie kubatithio niwe, nake Johana ni endaga kumugiria akimuria atiri nieri ni njagirwo ni kubatithio niwe nawe uguka kuri nie atia. Amen. Ni tondu kubatithio ni hari humiliation. Kubatithio ni hari humility koragwo ho, na nikio ginya toimire uhoro wa kurindana tukambia kuminjaneria mai ni tondu ni hari muthamaki wa honokire na makiga we tutingikubatithia tukutware ruwe-ini, but kubatithio ni gukua mundu akua kuma kuri mwiteo wa mwiri na meririria ma guku thi. Kubatithio ni gubatithio mundu arindagwo ugatigana na ite na unene wa guku thi ugakua hamwe na Jesu Kristo. Jesu mwenyewe agithie kubatithio ni Johana. Nake Jesu akimucokeria akimwira atiri njitikiria riu tondu uguo niguo twagirirwo ni kuhingia maundu mothe maria merekaneire na uthingu. Kibatithio ni kuhingia maundu maria mothe merekaneire na uthingu. Na ndikwenda kuri uhoro kibatithio muthi no roho wa Ngai ni aratwerekeria hau. Nake Jesu alikia kubatithio akiumira o rimwe mai-ini na atiriri iguru rikihinguka. Iguru rikihinguka oima mai-ini ri iguru rikihinguka akiona roho wa Ngai akiikuruka ta ndutura akiumba iguru riake. Koguo uyu ni Jesu na roho mutheru ni aharuruka in the form of a dove, na maandiko marega agiuka and he remained. Na kuma hau ri na atiriri mugambo ukiuma iguru ukiuga uyu niwe muru wakwa nyendete muno ningenaga ni undu wake. Na koguo ni tuona Jesu murio, ni tuona roho mutheru, na riu ni kuuma mugambo ungi kuma matu-ini uroiga we niwe muru wakwa, uyu niwe murio wakwa uria nyendete muno. Akoiga atiriri uyu ni akenagia muno. Koguo ni tuona roho mutheru akiharuruka, ni tuona Jesu akibatithio, na ni tuona Ngai ithe akiaria uhoro wa Jesu. Na koguo aya ni atatu na all they are completely different persons. Amen. Na dana igwado makigeria ku explain who is a Trinity. Amo makaiga no toria muthuri akoragwo ni muthuri wa mutumia na ni ithe wa ciana na no arathie kuruta wira. Aca ti toguo. It's not three different offices. These are three different persons.
kuri Ngai Ithe, na ni kuri Ngai Mwana Jesu Kristo, na ni kuri Ngai Roho Mutheru. Othe ni utatu mutheru, na othe ni umwe, no othe ni atatu. Everyone is a different person. Otoria nie na mutumia wakwa twe kindu kimwe, no ukithie warie na pastoris na warie nani, we are still two different people. Na ruli verse 1 ya chapter 4, hideo Jesu ni atwarirwo ni Roho weru-ini niguo akagario ni mucukani. Tikwari horo wa mucukani, tondu nake ni twa introduce we mucukani, na hau kiara ni tukuigua to mucukani, na kuu ninge kwari na nyamu weru-ini, na ni kwari na araika. Na koguo in the spirit realm, no nginyagia mundu amenye ati ni kuri these three that are all united. Na Ngai Ithe twerwo undu wa Ngai Ithe we niwe waheire Jesu identity. Ngai Ithe niwe waheire Jesu identity, kiuga we niwe my son. Na koguo identity itu na maundu maria mothe tugiaga moimaga kuri Ngai Ithe. Bwana asifiwe. The Father is the source of everything. Na agita Jesu Murio, na agicoka Roho Mutheru akimuharukira akimutongoria. Na uhoro wa ku understand the Holy Trinity is really important. Na kugo riria turahoya ri, tuhoyaga God the Father, tondu we niwe uheanaga indo ciothe. Tuhoyaga God the Father, niwe twetagia maundu mothe, na niwe ututwite ciana ciake. No tuhoyaga tugereire kuri Jesu, ni tondu Jesu is his beloved son. Na riria wewe thiini wa Jesu, nawe ugatwika a beloved son or daughter. Tuhoyaga tugereire kwi Jesu ni tondu wega witu nduigaine, twamukagira wega kuma kuri Jesu. Bwana asifiwe. Uthingu witu nduigaine, uthingu uria tuthiaga mbere ya giti kia Ngai kwamukira ciraniro ciake, uthingu ucio umanaga na Jesu mwenyewe. Nake uria ututongoragia ni Roho Mutheru. Na koguo turahoya Ngai Ithe tugereire kuri Ngai Mwana, tuhotithitio na tugatongorio ni Roho Mutheru. Na koguo mundu wa Ngai ri, no nginyagia amenye maundu maria mothe arenda na maundu maria mothe enamo moimanaga kwi Ngai. Koguo Jesu akiuga riria mukuhoya ri, mugage Ithe witu uri iguru. Ucio niwe tura address, ucio niwe ugutuhe maundu mothe. Na riria turahoya turekagia na ni thiini wa ritwa ria Jesu. Na koguo tutiroka na ritwa ritu, tutiroka na maritwa maitu na wega witu, turoka thiini wa ritwa ria Jesu. No mahoya macio mothe ri tuhotithitio ni Roho Mutheru. Bwana asifiwe. Aroma 11, Aroma 11 reke nguonie kiria gigutuma tumenye tufatare kumenya maundu maya. The reason to know the Holy Trinity. Aroma 11 muhari wa 33. Eoge wa Ngai onaguo umenyi wake ri matikiri maingi na mariku, matwiro make kai matingicarika gitumi kiamo, migendere yake nayo kai ndingitwirika. Amu ni mundu uriku wanamenya meciria ma Mwathani, kana ni uriku wanatwika wa ndundu yake, kana riri no wanamba kumuhe kindu nake acoke akarehwo kindu kiu. He maundu matatu hau aroiga.
no uwe meciria ma Ngai, no uri watonya ndundu-ini yake, na no uri wakombera Ngai kana akamwe kindu nigetha agacokerio. Kuga ati maundu mothe ni Ngai uheanaga atahetwo ni mundu. Ngai niwe Roho Mutheru niwe utuheaga counsel, na Jesu Kristo, he is the fullness of God's wisdom. Uge wothe uri thiini wa Kristo, utari wothe counsel nayo itongoragio ni Roho Mutheru, na yo source ni o Ngai. Na koiga hau kienda atiriri, amuri maundu mothe no hariwe moimire, Ngai ithe, na guturio maturagio nowe Jesu Kristo, na kuriwe nowe merekeire. Na koguo moimaga kuri Ngai the Father, maturagio niwe through the Holy Spirit, na mothe merekeire kuriwe Jesu Kristo. And from him, through him, and unto him. From God the Father, through the Holy Spirit, na mothe merekeire for the glory of Jesus Christ. Na koguo riria wamenya oguo ri, we ukamenya mihomo yaku, mutumia waku, ciana ciaku, degree ciaku, biashara yaku, ciothe ciumite kuri we. Bwana asifiwe. Uthaka waku, uge waku, kiria giothe wina kio, toinaga niki we wina kio utahetwo. Na Ayubu akiuga ni ndokire ndi njaga. By the way, ona nie guka ndi njaga, ona ucio nie ndoimite kuri o we. To guka ndokire ndi njaga, ona njaga yo ni yake. Bwana asifiwe. Na kuokanyiha wona wamenya the mystery of God the Father. Okanyiha okamenya maundu maria mothe ndinamo, gutire kindu ingirugama ndite nakio, gutire kindu ingirugama ndigane nakio, gutire kindu ingirugama njuge nie ndiringe githuri. Maundu mothe moimite kuri we, na ni woheanaga. Ni woheaga oyo meciria akahetwa kirathi, na akahe oyo meciria agatuika mekanika. Ni woheanaga oyo akamuhe biashara, no oyo akamuhe biashara kamwe. Ni wotuaga oyo muhunjia wa andu 1,000, no oyo muhunjia wa andu 10. Maundu mothe moimanaga na kuri Ngai. Ni woheanaga ciana 10 na akaga kuhe oyo ona umwe. No otomaga kugia na ciana ciokora itari na nyina na itari na ithe, na gugakorwo na mundu marriage ya werugamite na akaga kumuhe mwana. Maundu mothe ri mura mwere ithe witu ri moimanaga na kuri Ngai. Gutire kindu ngirugama witie nakio. Bwana asifiwe. Ni wotomaga omwaciarwo agakua arionda agakua wa thiko 2. No agatura ari mwaganu nginya gakinyia miaka 100. Aria turona tamayo gutura makaga gutura, aria twetarire makwe makaga gukua. We niwe wekaga maundu maya mothe na gutire mundu ungiuria kiuria. Muru na mwero ithe witu, na rikorwo twenyihia tumenye maundu mothe ri moimanaga na kuri Ngai. Na nginya mugate wa umuthi akoiga na riria mwahoya mukoiga atiriri, tuhe umuthi mugate wa gutuigana. Dika ni uhoya goguo, dika na ni wenyihitie enough kuga ni tondu ndathie wira kutiguo mugate wakwa umaga. Dika na ni wenyihitie enough kuga ni njui ndina mbeca account, nijue ndina biashara, nijue mafuroti makwa ni mararehe indo, no umuthi ndahoya utuhe nyumba ino yakwa irio citu cia gutuigana. Ni tondu riria wamenya ati maundu mothe moimanaga na kuri Ngai, ihoya riu araiga you pray for daily bread. Ti mugate wa mwaka, ti mugate wa wiki, it's our daily bread. Na to mugate wa deno ona mugate wa kiroho, ni ndahoya Ngai uhe mugate na irio ciakwa cia gutuigana.
na utuohere mehia maitu ni tondu wohaniri ni waku riri ni waku na rikorwo nyumba ino yakwa ri gwekwo maundu maria mekagwo matuini that it shall be your will be done na ndũgandongoria magerio-inĩ nĩ tondũ rĩrĩa ndetongoria niĩ thiaga ndorete magerio-inĩ. Amen. Nĩ tondũ niĩ harĩa gatagatĩ ka mũgũnda nĩ harĩ mũtĩ wa muoyo na mũtĩ wa kũmenya wega na ũru, no niĩ meciria makwa matũraga magerete marorete mũtĩ ũrĩa mũru. Koguo niĩ ũrondongoria ũmũthĩ. Daudi aigaga marima marĩa njenjeirwo nĩ thũ nĩ maingĩ, mĩtego ĩrĩa thondekeirwo nĩ mĩingĩ, we no nginya ũndongorie. Mũndũ mwĩrĩ ithuĩ na rĩkorwo twanyiha piũ twĩre Ngai ũndongorie please, nĩ tondũ mĩtego ĩrĩa ndegeirwo njĩra-inĩ na marima marĩa thũ ĩnyenjeire niĩ ndingĩhota kũmethema. We no ũhonokirie, we nĩwe mũhonokia wa muoyo wakwa. Na koguo for of him ici ciana cioimire kũrĩ we, uyu mwiri no gima wa mwiri uimire kuri we, ngari no yoimire kuri we. Gutire andu ingirugama ngeria ati kuiganani na ngari ori ungi. Bwana asifiwe. Ndingirugama ngeria kuiganania ciana ciakwa na ciana cia ori ungi, ciothe cioimire kuri we, na ona ucio tari ciana no waku. Hallelujah. Ona ucio rakuire no wake, na wewe muoyo ulio wake ni ati ogikite we wakorwo ri muoyo. Nikio muheire kiroko, nikio wa muheire ati wewe muoyo no ria oya ri githito wake. Tugikimwira ati we woyo uyu niki ati tumurakarire. Githe gutiri o makuaga na matiri mona utheri. Githe gutiri miscarriage. Acio mationaga utheri wa muthenya na no wake. And you are always why he does those things. Alikorwo muru na mwiri itu twanyiha mbere ya Ngai tumenye he is God the Father, the source of all things. Na nginya rĩrĩa ũrona ũrathimitwo atĩ we warũgama no kwĩgangara, mĩgũnda yaku ĩrĩnehete ona ndwĩkinyaga kũ, nyũmba yaku cianenehire ona ndũmenyaga nĩ rumu cigana, hĩndĩ ĩyo ũgaturia maru ũkamwĩra ici ciothe rĩ no ciaku. Bwana asifiwe. Ici ciothe rĩ no ciaku. Ona ũngĩũmbũka na ndege ũhane ta nyoni, kana uingire meri ni ohane thamaki, maundu macio mothe ri nowe oheanite. Akiuga atiriri, and then through him kugerera kuri we aharu niho twisamitaga kuri Roho Mutheru ati o muthenya udongorie we Mwathani Jesu, udongorie we Roho Mutheru. Ni ngwenda kumenya mataro maku, ni ngwenda kumenya njira cia thingu, ni ngwenda gutongoragio ni we. Riria twamenya Roho Mutheru ri, maandiko maraiga nake Jesu akitongorio ni Roho Mutheru aroretio weru-ini. Na nokorwo ithuĩ korwo nĩ ithuĩ twarĩ hau tũgĩtara Jesu, tũngĩamwĩrire athiĩ Buroti athondeke maspika na ambĩrĩrie kũhunjia. No ithuĩ tũtongoretio nĩ Roho Mutheru tondũ nĩwe ũĩ meciria ma Ngai. Aroma 8 mũhari wa 26 maandiko marauga ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa tũngĩhoya, tũtiũĩ nĩkĩ tũngĩhoya, no Roho Mutheru nĩwe ũthiaga agachunguza meciria ma Ngai, akamenya wendi wa Ngai na agoka agatumenyithia. Na koguo rĩ tũkwĩnyihia tondũ maũndũ mothe moimĩte kwĩ Ngai, tũkenyihia nĩgetha tũtongoragio nĩ Roho wa Ngai. Hallelujah. Aikorwo Jesu mũrũ wa Ngai atũraga tongoretio nĩ Roho Mutheru ri, we ũĩkĩ ũmenyi waku kĩrĩ mũnene atĩ nĩ ũgwĩtongoria, we
nĩ ũkĩũhĩgĩte mũno atĩ no nginya wĩtongorie. Ndwĩnyihie ũmwĩre narĩ korwo wandongoria ũmũthĩ. Itanaria kiugo menye kiugo kĩu kiumĩte kũrĩ we. Itanahungura mũrango-rĩ, we ũndongorie. Ũndũ wa kĩ? Tondũ tũtũmĩtwo nĩwe na tũtithiaga tũgĩkaga maũndũ marĩa matũkenagia. Twagĩrĩirwo gwĩka maũndũ marĩa mamũkenagia ona akorwo matiratũkenia ithuĩ. Ndigwĩciria Jesũ nĩwe wathurire gũthiĩ wilderness-inĩ. Maandĩko mauga amũtongoririe kũu agatecwo nĩ Saitani. Roho Mũtheru akĩmũtongoria kũu. Mwathani agocwo. Akũrĩ andũ makũroraga makoria nĩkĩ ũreka kũu we. Ũtangĩũka gũkũ na wĩra nĩguo ingĩhĩte. Nĩguo mbeca cingĩhĩte. Ithuĩ titongoragio nĩ mbeca. Titongoragio nĩ wagi. Ithuĩ titongoragio nĩ ũrĩa economy ĩrathiĩ. Tongoragio nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Tũtiumaga tondũ nĩ maũndũ nĩ mega kana maũndũ nĩ maritũ. Tũtithiaga tondũ maũndũ nĩ magĩrĩire kana maũndũ matiagĩrĩire. Tũtongoragio nĩ Roho wa Ngai. Na maandĩko mauga na warĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai. Aroma 8:14 acio nĩo ciana cia Ngai. Hallelujah. Arĩa othe matongoragio nĩ Roho wa Ngai, they are sons of God. Kũrĩ andũ maretongoria na no wega. Rĩrĩa Jesũ atwarirwo werũ-inĩ-rĩ, nĩ kũrĩ andũ mathire Buroti gwaka biacara. Na ũngĩamarorire acio erĩ wonaga atarĩ o mena hakiri. Bwana asifiwe. Kũrĩ arĩa mathire mĩgũnda na magĩaka na magĩka maũndũ manene, no ũngĩarorire ũyũ wathiĩ werũ-inĩ, no ũyũ wathiĩ gwaka biacara, ũngĩeciririe aya nĩo mena hakiri. Jesũ nĩ wotete mbaũ. Nginya family ya Jesũ nĩ yoigaga ũyũ-rĩ, ũyũ tiganai nake nĩ arũgire mũtwe. No ndũĩ kũrĩ hĩndĩ tũkarũgama mbere ya Ngai na agatũria maũndũ marĩa twekire tũtongoretio nĩ Roho wake. Tondũ ĩno nyũmba tũraka-rĩ, nĩwe ũyũ ũrĩa agĩrĩirwo kũhana. Ici ciana tũrarera-rĩ nĩ ciake. Na ũngĩaga kũmũria ũrĩa wagĩrĩirwo gũcirera, ĩno biacara wĩnayo nĩ yake. Ici mbeca wĩ nacio nĩ ciake. Na ũngĩaga kũmũria ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩka nacio, ũgwĩka kũringana na ũrĩa brother ciaku ciĩkaga, ũrĩa wonaga gũgĩkwo, na wĩcirie ũrĩ o njĩra-inĩ, no we ndũrĩ wa gũkũ, we nĩ gũtũmwo ũtũmĩtwo. Na koguo budget yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ yake. Ici mbeca wahe-rĩ, were njĩke atĩa nacio? Tondũ no biacara ti yakwa nĩ yaku. Ithuĩ tũtiga maũndũ mothe nĩ make. Maũndũ mothe-rĩ nĩ make. Nguo ĩno-rĩ nĩ yake. Koguo na no ndĩmĩgũre, ndĩ njĩra-inĩ ĩngĩ nengera mũndũ ũcio wĩ hau. Na ndikũrĩra. Na ndikũnegena tondũ no yaũ, no yake. Angĩnjĩra mwana ũyũ muoe ũnengere-rĩ, na mwana ũyũ ndĩrabangĩte gũthiĩ Harvard akagĩa gĩtingirii acoke athiĩ ake mabiacara ndehagĩre tũbeca njikarĩte thĩ-rĩ, mwana no wake. Bwana asifiwe. Angĩnjĩra ũmũthĩ nĩ ndakũiyĩra thaa ciaku nĩ ciathira-rĩ, mũtũrĩre ũyũ wakwa no wake. Bwana asifiwe. Ndingĩmũnagania ndĩmwĩre rĩu-rĩ twana twakwa nĩ tũnini, mũtumia wakwa nĩ ũmwe, na rĩu ona tũtiakinyĩtie anniversary yake. Ĩhĩ, thikũ ici ciothe ndĩ nacio-rĩ no ciake. Na koguo-rĩ, ũyũ mũthenya ahe wa Sunday mweri 18 nĩ njagĩrĩirwo kũmũria ũkwenda njĩke atĩa naguo, tondũ nĩ wake. Wiki ĩno ĩroka nĩ yake, ũkwenda njĩke atĩa nayo? Roho Mũtheru ndũndongorie, ndũnjĩre ũrĩa ngwĩka. Ũyũ mwana nĩ akinyia teenager, ũyũ mwana nĩ twagĩa tũcũcũ, ũkwenda njĩke atĩa nao? Tondũ othe-rĩ nĩ aku. Haya, akiuga atĩrĩrĩ, and then unto him are all things. Koguo maũndũ maya mothe-rĩ
magacokia riri wothe kuri Jesu Kristo. Twikaga maundu mothe unto Jesus. Bwana asifiwe. Ugoci wothe ugacokerera kuri we. Ona kanitha ungineneha andu mahane mugagaca othe ni a Jesu. Riri wothe ugacokerera Jesu. Ona ciana ingithakara cigie na mĩciĩ mĩega yothe ni ugoci kuri Jesu. Gutire handu ugoci wagio gucokerera ithui. Ona tungiagira na tugie na riri, ugoci wothe ni wa Jesu. Maundu mothe ri magacokererio hariwe. Reke nguonie Akolosai. Ona mahinda tamathira. Akolosai 2. Nitugucoka hau Roma kana tugacoka Sunday. Akolosai actually Akolosai 1:15. Colossians 1:15. Nake niwe muhianire wa uria Ngai ahana, Jesu Kristo. Owe utonekaga na niwe wambire kurigithathwo indo ciothe itanombwo. Tondu riri indo ciothe ikiombwo ni ciombirwo na undu wake, iria iri iguru na ona cio iria iri thi, iria cionekaga na iria itonekaga, ona ciatuika ni ite cia unene kana ene wathani kana mothamaki kana mahinya, ciothe ri ni kumbwo ciombirwo ni undu wake, niguo ituike ciake. Ciombirwo na undu wake nigetha ituike ciake. All the powers, all the principalities, all the kingdoms, all the names, ciothe ciombirwo na undu wa Jesu nigetha Ngai ahe Jesu. Nona uria ucaragia tufuroti ni undu wa ciana. Oguo wekaga ri niguo Ngai ekire. Ombire indo ciothe nigetha nengere Jesu. Ona ithui Ngai atuhonokirie na gitumba nigetha atunengere Jesu. Ithui turi mathaga na riri wa Jesu. Bwana asifiwe. Ithui tuombirwo nigetha Ngai atuneane kwi Jesu. Turi gikeno kia Jesu. Ngai atumbire na akiumba maundu mothe. He created through him and for him. Tuturaga miturire no nigetha Jesu agocagwo. Na koiga atiriri 17. Nake niwe utuire oho mbere indo ciothe itanagia, nacio ciothe ituraga inyitanitio niwe. Indo ciothe ituraga inyitanitio niwe. Ningi niwe mutwe wa mwiri na ariguo kanitha, nake niwe kiambiriria na niwe irigithathiria andu aria manakua nigetha maundu-ini mothe atuike nowe wa mbere, ni gukorwo uyuru wothe wa Ngai niwetikirire gutura thiini wake, niguo ati na undu wake maundu mothe macoke kuiguithanio na Ngai ni undu uria arehire thayu na undu wa thakame iria yaitirwo mutharabai-ini wake. Mothe ri maiguithanio na Ngai na undu wake, ona mangituika ni maguku thi ona kana makuri iguru. Muru na mwaru ithe witu Jesu, in him all things consist. In him maundu mothe Ngai ombire na mahonokagia nigetha magie na their own position thiini wa Jesu. Ego maundu maria mothe oreka ri tamenya ni ma Mwathani Jesu. Bwana asifiwe. Maundu maria mothe urathimitwo namo ri aurathimitwo namo nigetha magatuika ma Mwathani Jesu. Ihenya riri turatengera nigetha Jesu aturi agocagwo. Kana ni thina-ini, kana ni ikeno-ini, kana ni irema iguru, kana ni mitaro-ini, kuria guothe turathie, riria tukenete, riria tuhinyiriirio, maundu macio mothe tuturaga namo nigetha Jesu witu aturi agocagwo. Nigetha akapointa koiga ni wona uria ekinyeire thiini wa thina ucio ni wakwa na no arangoca ona ari thina-ini. Riu ri tulikiriria hau Roma, wona twamenya maundu macio ri ati maundu mothe moimite kuri Ngai na mothe magio kugerera kuri Roho Mutheru na mothe magio kurehe ugoci hari Jesu Kristo ri.
verse 1 of chapter 12. To whom be glory forever, amen. The next verse. Tondu wa maundu macio ri, tondu wa maundu maria toiga hau iguru, tondu wa maundu macio ndamwira. Romans 11:33. Umenye Bible ikiandikitwo na chapters. Bible yandikitwo ikindu kimwe. Koguo ithu ni ithu twabreakire chapters nigetha tuhotae kuririkana. No, aroiga because of that. Therefore, koguo ukiuga therefore, ukingera uigwe ndaiga tondu wa maundu macio ri, no ukiuria maundu mariko. Ukingera mucemanio uigwe ndaiga therefore, nikuga what was there for? And so aroiga because of the things I have said, ukotokoria maundu mariku, maundu macio ati from him, through him, and unto him are all things. Ni tondu wa maundu macio ri, ario aithe witu ri, ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai ana muiguira tha, ati mwirute miri yanyu ituike ihaki ria kumuhakira igongona. Wona wage revelation, wage na utauku ati maundu mothe moimite kuri we, maundu mothe marutaga wira thiini wake, na maundu mothe magacokerera Jesu, riu wirute mwiri waku ta igongona ihaki riri muoyo na riri itheru, o riria ringitikirika ni Ngai, ariguo utungati wa uhigu uria umwagirire. This is your reasonable service. Mwiri uyu wakwa riu ni wa Ngai, maitho maya ni ma Ngai, matu maya ni ma Ngai, maundu makwa mothe ni ma Ngai. Na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi, tondu andu a guku thi moigaga nie ndi hustler, ni no nginya ndicaririe ciana ici itingihota ndi haha. No twerwo atiriri maundu mothe moimaga kuri we. Actually no cihote wi hau, no cihote wi hau. Nduri murwaru, nduri mwonju, no ukaga wira. Aria magite wira ri, ti kuonja monjete, no irahota me hau. Hehe nie ciana ciakwa itingihota ndi haha, no ihote wi hau. Riu tondu wamenya maundu mothe moimite kwi Ngai ri, ukaruta mwiri uyu waku as a sacrifice. Ukanie muturira wakwa wothe ndi guku thi gutura ni undu wa Ngai. Nikoiga atiriri, na mutikaharania uhoro wanyu na andu a guku thi, ni tondu kuri andu guku no kuo maraikara, gutire kundu kungi. Retirement yao ni 65 years, ni tondu makuo wira wao ni wathira. No we retirement yaku ti 65. Retirement yaku ni riria tukona Jesu uthio kuothio. Naguo tutira invest nigetha tukaritaya wega guku thi. Bwana asifiwe. Atutira invest at 401k nigetha ugaikara wega hari haka nursing home. Ona muri nursing home andiko maiga atiriri, tugakorwo turi ona ngogoyo. Bwana asifiwe. Tugakorwo tugiciara maciaro, iyo ti retirement. Retirement itu nio tukona mwathani na tumwira mani mo maciara ma maundu maria watunengerire, ni twaingira kihuruko-ini giaku. No kuri andu mekirite meciria mawate 65 ni wagaikara thindie maundu maria makwa mega. Na ni uyu riria hindi otwiragwo retirement, ona ndungihota guthie beach ugetie na maundu macio, tondu mwiri ni waremire. Kana niguo tucucu tukurigiceirie, iyo ti retirement itu, ni retirement ya andu a guku thi. Bwana asifiwe. Na guo tutirarora kigina ati riu ni ngagura kanyumba haria Florida, riu nditiagire hau na andu marutage wira, ni njikarite thi. Maandiko maria kukurathimo riu ni aria makuaga mari thiini wa mwathani, ni tondu ni mari huruka kuma mawira mao mothe, na wo mushara wao ni ukumarumirira. Guo tutira invest guku, invest kuria kungi. Bwana asifiwe. Nursing home, that is not our goal. Ati gwenda ka nursing home kega, that's not our goal. Bwana asifiwe. Mutikehanania andu a guku thi, mutikehanania please na andu a guku thi. Mugaruruke na undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio makeruhio.
Riria wamenya uhoro ucio ri, that and from him, through him and to him are all things, even in our old age. From him, old age yakwe koima kuriwe. Na thini wa Job 5:20 maandiko makoiga ati ginya ugithie into your grave, you will still be strong. Bwana asifiwe. Mundu wa Ngai na mundu wa thi, they are two different things. Aya marorete thi, ithuĩ turorete iguru. Aya marorete grave, ithuĩ turorete matu-ini. Bwana asifiwe. Ndukehananie nao. Na riria wamenya revelation ino, maandiko marega ni urigarurukaga na undu wa the renewing of your mind. Ni tondu riu meciria maku ni magaruruka na kindu giothe kiria wina kio nginya mwiri na ngoro, you are being transformed by the renewing of the mind. Ukambiriria go prove will ya Ngai. Where ukambiriria go prove will ya Ngai. Will ya Ngai ya mundu wi miaka 40 o niguo hanaga. Will ya Ngai ya mundu wi thotosho o niguo hanaga. You begin to prove the will of God. Ni tondu ni ugaruritwo maandiko mara watuika undu ungi. Ugatuika transformed by the renewing of your mind. No weciria migunda yumaga kuri guka wanyu, weciria ati mbeca ciumaga Montgomery, weciria Joe Biden ni waraheana mbeca o ta uria andu aguku the mahanaga uriteng'eranagia nayo. Weciria ati mbeca iria wina cio nicio your wealth, uriteng'eranagia na migunda na broti, mukarwa na brother na sister ciaku, no riria ukaiganira umenyewe niwe igai riakwa, urimeraga oyai migunda ni mutikandare, ni ithe witu gutiri kindu agite, ni tutikuraganira tuburoti. Bwana asifiwe. Urimeraga oyai ni ithe witu ri ndagite na gutiri na raini gwake, ati uniwe number 1 uniwe number 2, ati we ukoya kuria kianda na we ukoya kuria mahiga-ini, nie mutikandare. Murathimwo muno, Ngai amwike wega. Ithe witu ni mutongu muno, maundu mothe moimaga kuri we, maundu mothe ndemekaga kugerera kuri we, na maundu mothe ngamacokio kuri we. We ugaruruke. Makuona makarigwo utani atia, ona uyu hete behe mbeca hithaga, uyu he kindu akoragwo he muti aringire na ndari atwira. Turarwira broti na rogire ndekorwa na ithuĩ. Tuonie mukuyu ucio akemera Jesu ri, Jesu niwe mukuyu uria ndaringire. Bwana asifiwe. Na niyo na migunda yakwa yothe ngamicokio kuri we, ndimwire ino waheire ri ni ndagucokeria iture kugocithagia. Bwana asifiwe. So to know the Trinity is to actually be set free. Bwana asifiwe. Thigi tengerania kiroko, we ugaturia maruo kamwira riu ukwenda njike atia. Magiukira kiroko matengeranitie na ndora, we utengeranitie na Ngai. Wenda kumenya haria ikarite, wenda kumenya meciria make, wenda kumenya we aroiga atia. Jesu makiuria Jesu atiriri, ni mawiko mariko twagirwo gukorwo tugika. Wira witu ni uri kwa kimera wira wanyu ri ni gwitikia Ngai na gwitikia muru wake uri atumire. That is your work. Riu tutiraga niki kumwariria kaingema. Oh, muthenya tuona ndeto cia mutino kana ki tu gemakio ne uliro gi thito tumwirewe. Oh, muthenya tuona eke twarahuke to cia mutino kana ki tu gemakio ne uliro itotumwe ti theru twi murata o tahana tariangi Jesu nerio ritwa riake. Owe mutu oeri ayu oro
ciao ciothe acio nĩ ndathime. Mwathani tũgũcokeria ngatho, hingũra maitho ma ngoro citũ Ngai, nĩgetha tũmenye ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai, ithuĩ tũrĩ na awa, ithuĩ tũrĩ na baba, ithuĩ tũtirĩ ciana cia ndigwa, nĩ tondũ we nĩ ũkĩte na ũgatuĩka Ngai witũ, na ũgatũma ithuĩ tũtuĩke agai aku na agai hamwe na Kristo a maũndũ marĩa we wĩranĩire. Tũcokeria ngatho. We break the spirit of victimhood. We are not victims. We are more than conquerors. Reke Ngai witũ tũtuĩke transformed na ũndũ wa the renewing of our mind. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatanĩro wa Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Sunday twakorwo na service ĩmwe o ĩno ya 9 o'clock, nigetha andũ magĩthiĩ makaruge cabaci na makĩrĩe mbũri. Na koguo Sunday nĩ Christmas, na koguo tugakorwo na only one service ya 9 o'clock. Koguo inyuĩ mũtigũcenjia kĩndũ, no nĩ tondũ wa acio angĩ service ĩno ĩgakorwo ya Gathogo. Amen. But on Sunday only one service, andũ mathiĩ magacereke Christmas. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndarigana rũndũ. Na wewe ngene gakora mweri ĩmwe ĩyo na tũgakorwo service ĩmwe ya 11, nigetha tũkorwo na kesha the night before na 11 mweri ĩmwe. Na koguo Ngai witũ amũrathime, but on Sunday at 9 nĩguo tũgacemania gũkũ, tũkorwo na celebration ya Christmas, and then tũthiĩ andũ magakĩrie ũhoro wa gũkena. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.